Mũingĩ wa itũra rĩa Manjiri Kabuku Ngecha Limuru maumirite kwanirira na kugitira migunda ya mũingĩ. Ona mũingĩ nĩ okia na oiga kinya public utility ĩno ona icio ingĩ gũtirĩ kũiywo. Faith should be addressed. 49 people were given plots on the road reserve. We have been seeking for 40 years, so we are tired. Kũringana nao marauga kuma migunda yao yaheo title kũrĩ na arĩa maramereria mata migunda ĩrĩa yatigirwo nĩ ũndũ wa tabarĩra cia mũingĩ. Ũguo wa verification na tũkĩheo title nĩ kwagĩire andũ angĩ maramereria mata ituĩrĩte ici cia mũingĩ, na nĩ wacio maraingĩra na in the name ituĩrĩte magoka gũtũtunya nginya gwitũ, na nĩ nyingĩ na nĩ tũraigua ta ona igĩthiagĩte. Nĩ tũrenda ona county government ya Kiambu ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ tondũ ithuĩ rĩu nĩ tũkũremwo. MCA wa wodi ĩno Patrick Ngaruya augĩte migunda ĩno nĩ ĩkũgitĩrwo na mũingĩ ũikare thĩ na gũbanga ũrĩa ĩkũhũthĩrwo. Na tũra identify plot iria ciothe cia andũ na ngwenda kuga ndĩna confidence. So far nĩ tũheanĩte title 695. Migunda ĩrĩa twĩnayo ya mũingĩ nĩ tũmĩbangĩire hivi karibuni. Nĩ mũkuona nĩ tũgwĩkĩra ibaũ kũndũ guothe mĩgũnda-inĩ ĩno ya mũingĩ. Mũingĩ ũnegenete thutha wa kĩya kĩmwe kĩa mũingĩ gũkorwo kĩrigĩtwo na arĩa mariganĩtie na kĩya gĩkĩ kũheo notithi ya gũthamio. Agũrire kũrĩ ũ tũgĩka verification yarĩkũ? Maũndũ macio mothe nĩ gũcokia. Ona nĩ twĩna hinya wa gũthiĩ goti-inĩ na tũgũthiĩ kinya goti rĩa mũingĩ na mũingĩ wĩ tayari. Kĩhoto kĩoneke ti kuga atĩ gwathario ndegũcoka no egũcoka, no nĩ ndĩrenda ũndũ ũrĩa ũgwĩkwo nĩgetha ũndũ ũyũ wakugaga gwakwa kwĩ buroti ũthire mũthenya wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabuku Ngecha kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ Wanjirũ wa Gatonye. Nduo ndĩ mũikari wa au nĩ ngũhota gwĩthũa. Aya